Miaka iri mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 urugari wa kiuteti bururi-ini uroneka ukiambatira o gwakia undu uria ruhonge rwa NCAC rurauga ni ugwati. Political temperatures are rising at an alarming and concerning rate because it's 2 years to elections. We already find that there's a lot of politicking and propaganda that is going on, and a lot of anger among the Kenyan people, particularly supporters of the big political leaders in the country. Gukire uguo atongoria bururi-ini na muno wa gikiro kia iguru makiurio kwa itemi ria kuguithia uteti bururi-ini na gwetikira kugia na cikaro cia kwaraniria na uhoreru handu ha guikaniria miario king'ang'a-ini. Utongoria ukoragwo wa guikara thi kwaraniria kuiguithania, koguo haha gatagati-ini turona ndeto cia miaraniria na guikaraniria thi na kuiguithania ni turathie tukiciagaga, andu magaikaraga mari haraihu no guikaniria maraikaniria mahiga na ndeto na irumi handu ha guikara thi. And I would also like to call upon the political leadership, particularly the top political leadership of the country, to call the country to order. Githurano giki twerekeire gitikubatara kuingiria uteti utari na kihariro kuona gukorwo ni kia ituika ria wathani ni undu muritu kuigana na uguo atongoria ni manaririkanio kuiga bururi mbere ya mabataro ma ukiumbe. Country is for all of us, and what we do or do not do now will determine whether we shall have a peaceful election or not. Gutire hindi tungiaka bururi uyu uria tugaga ati ni wa Ngai na njira ya rumena. Koguo ni tukinyeirie atongoria ni tukoretwo tukiaria uhoro wa kumatara no na riu no turacaria mieke iria tuguikara thi. Muingi wa bururi na muno andu ethi makiurio gwithemana na kuhuthirwo ni ateti gwakiriria rumena bururi-ini kuona kwehano ithue tukahera. Mukenya uria uraigua ndeto na kĩigua ndarama icio kĩhũrwo cia haro na cia rumena nĩ ngũkũria ũhinge matũ ndũgathikĩrĩrie thumu ũcio kana ũrogi ũcio wa ndarama cia rumena. Ririkana atĩ ũcio mũrũ wa nyũkwa na mwarĩ wa nyũkwa ũcio nĩ ũgakũrora rĩrĩa wĩ mũrwaru mũciĩ-inĩ. When we begin to count the casualties of bad politics or bad political competition, it will not be the politician who will suffer. NCIC ikiuga ni itegete matu gukinyana na ateti aria manahura uteti wa muku na rumena na ni marongania uira iguru ria aria mareka maundu mangithoga githurano. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.